One karibu tena riu ni twake batu ikiri hanini ona nguno turaberia na turathi na mbere na guciikira haria nigetha kiririmbuke no ndogo he handu irerekera na ndaigua andu aguku Nyeri makinjira wanona ndogo ithie mwena fulani he kaundu wako gathiete na mbere no anyway ndona guku guo ona gwa Twitter tariu mwaniki wa kibara ranjira ario haha tetu ati tanjuriria atongoria cio niki giatumire matuguithie magituhenia ati matina ni mahitukia watho wa kuheria maundu ma maguta turacoka turambiriria kwanurwo muthenya wa ira kio ni muko mugicokia na andu aingi guku ni guko ngithoma maundu mao reke hengi kanya nao nigetha matwire muraigua ati abunge maraririria ndereti ino ya maundu megie ugai wa mihaka. Thengio bwana Gacuri njitao kihara kuma Nyeri town ndeigua makiario gatondu na hindi origare okite ni ndakire okuonetwo ahenirio na Gacuri unjitikire to mubunge wakwe haha ndimurie kiurio ro kimwe itekumuhitha tumwendete ngujiri tumwita njambati kere mheshimiwa thiini wa ngangarithi ni kukuria aruti aria aingi a wira Nyeri town farafara iria uyu geraga na ngeraga ona kanine na migera ndire rware ndire ruringo na ndire kwa ndumia ndire kamakwa fareo mheshimiwa riu ni miaka 6 nima ni tuthinikitio kuigana mheshimiwa andu manjirire wa mbere nguhe pogesi na ngurie ni atia fareo gwika tondu iyo ti account tukire au ngoji na tukwendete. Asante. Thank you karibuni. Ndona he ungi jamba hari uguo njithi njitagwo Dave kuma Nyeri town kiuria ndingida kwira ashimiwa ni maikara uguo maikaraga mere mating'o gugutina niyo ringi gwataranwo ringi uguo gwataranirwo hindi wengi tondu matire hamwe kuria mwe mari mwena uyu aria angi mwena uyu na matingihota kuruga kindu kimwe na andu aria mari mwena uyu ungi makorwo mari kindu kimwe aya niyo makorwo mari matari hamwe koguo riu kwaga urumwe kwao nikuo kurahagira matura maya maitu aria ni anini na mari hamwe aya ni ingi na matire hamwe ndio ka he mundu ngiona microphone ngera mundu hau na kiuria kana auge kaundu. Thengio njitagwo Amiano kuma guku Kieni na kiuria giakwa ni uhoro wa IDP aria mahorirwo kuria ruguru magiuka guku na matire maratuika akuheo ikaro mwega thikari ireciria ati uhoro acio matigarire tondu matie na akwariria aingi ao mokire guku Kieni ndiracokeria mujumbe witu ngatho tondu niamanyitire akwagiriire na thirikari ireciria ati uhoro wao nigetha magie na ikaro mwega no hingo ciothe nyonaga budget ni gugikirwo thendi cia IDP maita maingi na ndimenyaga cithiako budget cigana na ihitukite ni uko kiereria hau mundu ungi umwe kana andu angi nigetha tugithie na mbere uria kiuria nigetha nake njitagwo PS Wanjohi kuma Kieni nyambe njokie ngatho kuri mheshimiwa witu mheshimiwa Kanini Kega na njire bana gitonga kabarabara tika mwe thiini wa Kieni Kenarami ni tuingi twikuona turathi na mbere na gwikirwo kiuria giakwa ni giki kimwe na ni kiuritio ringi na ni kiorio na mtandao kai thirikari na parliament matari hamwe ni tondu mahitukia uhoro wa maguta tutikongererwo nayo thirikari thiite hari minister ni athire na mbere na ku effect that tax niki na bunge ni hitukagia watho na ni yahitukitie kai hatari urumwe gatagati ka bunge na thirikari. Good. Haya rutawoni waku muthuri na utwire ritwa riaku. Njitagwo wa Mutito wa Muriuki na gwitu ni Ndaraca ndira kuria mheshimiwa witu atiriri atuhe update ya mubango wa barabara ya kuma gwa Kanyagia kwitukira wa Sonyiro choka guthie kuria Ndaraca ciari nginya watuka. Asante sana. Reke tuhe madamu umwe urie reke ndenda tuhe madamu umwe urie kiuria ni undu wa agenda tutigakihurwo muno ni undu wa 2/3. Aya uria thengio muno ina njitagwo Irumbi kuma kuria Kabaru kiuria giakwa ndenda guki address kuri mujumbe witu uria tutiyite muno Kanini Kega na nikiigi mai kwaria ma Nyeri county iheago irio ni kundu gwitagwo Kabaru na ithu twina kigiriko kinene muno ni tondu mai maria turehete kuma ruwi tugoka kunywa na kurima namo turokire marahurwo mothe riu gutire mai ma kunywa cukuru itire mai ma kunywa thibitari itire mai na mai maya ti thirikari yatwikirire twendirie migunda
aria angi tukioya maruni tugitwara title chito kwa AFC na riu ndagika eno kurokire mai macio mothe marahurwo gacuri andu akura kabaru matire mai ma kunywa gakiuria mubunge witu atiriri musimamo wake we hari mai mara turahuriro ri ariha tondu bui turi ni mana tumiroriria kuri we na ni woteithio witu guo ni atwire musimamo wake uri hari mai ma kabaru. Haya negera madamu na to mwaka urie kiru no urute woni waku. Thengio muno gacuri maretwa ni Wanjiku wa Francis na ni ngatho ni kurekire. Not Francis nie. Francis ni baba ndautaga na Inooro tene. Kiuria yakwa ni atiriri abunge twe na inywe haha 99 muga tukiyo maitho 2009 tukiyo maitho 2019 tukuyo maitho hindi ya tugika campaign ya last time ri mugani kumira matatu cikiheanwo andu mauka makiandikithia taiki ya kura hihi ni mukuga ringi ni murairwo maitho ni andu amukira urio ungi ni undu wakwa kunyitanira kwanyu na ni ithu aingi 99 tugitarwo ndiari na mwana 2009 tugitarwo ndari na kana kamwe tha ici ndina twiri tukutwo wira wa kuheo ciana gucoke ugai wa indo giuka ni maitho murayuka twathurire atongoria mahana atia. Haya kiuria kiu ni kiega muno kiu Wanjiku arikia nakio tondu arauga ati agikorwo twana no kugia andu maragia guku ri na indo no guthii irathi kuria kungirika gwacoka guthii atia. Higo 2009 ri is unfortunately gutire mbunge wari kuo aria twina urita riri gutire mari kuo no tutirakiheana as an excuse. Ndenda kuheana example ya kundu gwitagwo uthaya. In 1999 uthaya population ya uthaya yari 87,000 in 1999. In 2009 ri 87,449. Yoka 2009 ri iroka 87,374. Igicoka nathi mukuru-ini iri iratuika ndirakwira iria iratuika kwanza ni ikuninwo. In 2009 in 1999 mukuru-ini mari na population ya 89,000 gwa gitongo uyu kwao. In 2009 makigoithia population ugituika ate kuno andu no gukua andu makuaga gutire guciarana guo magiuka ngiri 83 uyu atangainukaga ni turanyitana magiuka ngiri 83 icio ndirakuhe example ya kuria guothe kuria kuratuika ate ni kureka atia ni kuraninwo no wathie kundu gwetagwo Turukana ri wathie Turukana na niko ndirago Mandera na Turukana wathie kuo ri in 1999 Turukana Central in 1999 mari 161 in 2009 ri magiuka 254 Rwanyitana na ikia kura kou ni 47 so ni kaundu gathondeketwo well orchestrated wega tondu andu aria mari kuhingo yo ri ni mamenyire ati ugai wa indo ri ugayagwo kuringana na aikari a itura riu constituencies ri igayanagio kuringana na aikari a itura ririku riu na nikio itakwenda gitonga hau akorageria kurugia kanua ati kuga ati ni ithwe kwari na uicindano census yekirwo ni mundu wetagwo Ligare. Ligare niwe wari in charge na minister wa kahinda kau etagwo Baranya na arehetwo ari wa murengo uriku uria na niho matuire maiyo no rita riri nigetha njokie kiuria kia Wanjiku rita riri turauga kana gugatiki mweri mugima andu matarwo na kindu gitagwo biometric letwa na mundu na mbica yaku na ciara ciake ciaku BVR ona kabato ichongwa ri haha turinde go provide becha iria ciothe ikabatarikana gutarwo turakimenyire bata andu ya North Eastern ri maheagwo kindu gitagwo equalization fund maraheirwo bilioni 12 ichongwa ra manengera equalization fund na no maheirwo becha nyingi ni gukorwo ati mena andu aingi ta imagine makiuga ati kundu gwetagwo Mandera mena andu milioni 1.2 1.2 ta Kiambu no wakinya na ikia kura ri mena girigana rimwe ria 10 mena aikia kura atirere wakiri tokorwo nderetini wikire andu mationaga bata wa kwiyandikithia kumira kwiyandikithia riria kurataranwo no ni macokaga na mucie hi gukiyandikithia ta ikia kura mugakihe kanya kana muka benefit kuria muikaraga mwatarirwo kuo ni twekirire maundu megie kura tukimekirira vinya mwingi muno gukira gutarana na gitumikire kia informire population census ya 2009 yumire ya umire ni undu tukika population census itu tutumikaga nigetha tumenye uria tukwallocate resources tumikaga nigetha tumenye atiriri andu aria methiini ya group ya Tangatanga mangiongerera andu maigana nigetha magakorwo membere thiini wa kura aria memwe wa murengo wa Gitonga nao they are still doing the same calculation na information iria yokire 2009 ya informire muno ni undu wa kura iria ciatwikire cia umire Tharaka Nithi aikorwo ni muraririkana gukioneka riu no nginya tugire go create
na andå arä a marä thä inä wa thirikari hä ndä ä yo nä twarä na kä ndå gä tagwo Grand Coalition nä rä twahotire kwaga kå gä na results iria ciarä ciagä rä ire må ririkane atä rä rä atä constituencies kana wadi cianyu iria ciakå re kwa MCA ithondekagwo kå ringana na population ä rä thä inä wa må ciä å cio kana thä inä wa itå ra rä u koguo aikorwo population ä rä thä inä wa itå ra rä u nä nyingä må ndå agwä two IBC akauga atä rä tondå nä we wä kaga review of the boundaries andå aya nä mekwenda kå neo constituency yao no må ririkane atä rä rä atä constituency iria twä nacio rä u nä 290 na itä ngä ongerereka na itä ngä no inyithä aikorwo parliament nä mekwa mendi watho ũcio abokinyä re hau atä rä ngånjiri andå aingä rä arä a maikaraga Nairobi no rä a kuma gå kå Nyeri rä ndå ngä hota kå maiguithia atä maume Nairobi moke gå tarwo megå tarä rwo kå rä a maikaraga no nä å hotaga kå maconvince moke gä cagi meyandä kithie ta aikia kura nä getha magoka gå ikia kura gå kå koguo indo ikä gaywo na icigo cia mbunge ikä gaywo rä hau tiho mwakä irwo maio kana muiagä rwo maio hau nä horo wa ma nä å ndå hena point enayo hena kå ndå arora no hena handå ena point å horo ũyũ wa gå tuä ka atä nä twä kä raga hinya å horo wa kura gå kä ra å horo wa gwä tara no thä na å rä a wä ho må nene nona nä yanjia gå toga ä yo nä rä u nä rwa icång'wa gwärire okire na mä rona rwa kana nginya rwagwa harä a hategwakanä te mwendaga kuga atä rä Gacuri thä na å rä a twä naguo å ngä rora mathabu marä a å rä a makoragwo mahana maya ma gå tarwo nä å rona hena tofauti nene må no gatagatä ka andå gå tarwo population na kura koguo ti atä andå mathondekaga kura nä å rä a mathondekaga kura rä kura icio nä cingä kä tete nä cingä ngä hete å må thä north eastern maugaga mena andå milioni 2 na kä ndå no population in terms of voter population yao nä 300,000 complete total mathabu-inä nä registration ya voters ire kona different person nä kä reke ndä kie nä getha å coke wä kä re point yaku rä u rä thä na å rä a å koragwo nä rä rä Gacuri mathabu å rä a magä nä korwo mahana 40% population 40% angä korwo voters a gå kå nä 100,000 that is 40% of the total population koguo ukona haha hena mahiti angikorwo population ya voters ni 320 no magacoka makawa ni milioni 2 haha niho hau niho twairwo mayo na haha niho tugucoka ithuĩ tugithie sensa nino giturathi twenda kuga ũũ gutire mundu caguragwo arugamirire barabara kana arugamirire kiharo kana irema mundu kana irema kana migunda mundu aruga kana ngamira mundu acaguragwo arugamirire andu number 2 gutire ngamira iproducaga mbeca cigatwarwo KRA mbeca iria citwaragwo KRA citwaragwo nĩ andũ cigaywo cicokio kũrĩ kũrĩ andũ koguo gũtwĩra atĩ mũrarũgama na kilomita no nginya mũtwĩre kilomita ĩyo ĩyiki-rĩ ĩrathondeka mbeca cigana nĩgetha ciĩke atĩa na kĩũria kĩu nĩkĩo ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa argument kana ndereti ĩrĩa ĩkoragwo ĩgiĩ maũndũ ma ũgai wa matũũra-rĩ ĩrĩkanaga atĩ mũmbunge ũmwe wa Gĩkũyũ kwa mũhiano no hote gukinyira andu akuothe na muthenya umwe no nake mundu ule we North Hall tondu constituency yo iri size ya Western Province iri ya tene yothe akauga ati no imuti ikona mweri mugima kana mieri iri gukinyira andu aria mari kuraihu naguo tongoria ri ungithie mabururi maria mathiete na mbere na ni uceraga ukona to nginya andu aria othe me North Hall maikare matawanyikite bururi ucio wothe no macokanĩrĩrio maikare handũ hamwe nigetha nginya service ya thirikari angorwo nĩ mathibitari macukuru bara maĩ itwarwo handũ hau hamwe maikarĩte ng'ombe na ngamĩra iria marenda kũrĩithia rĩ mathiĩ makarĩithie werũ ũcio ũngĩ no reke tũcokie ndereti ĩno na gatonga nĩ goka kũrĩ we mũno no bara goka hau rĩ no tiwe nĩ ũndũ wa gĩtonga na nĩho ngwendaga tũcokie ndereti ĩno gũkũ mũciĩ wĩyũrie rĩu gĩtonga nginya gũka gũkũ rĩ nĩ arora na no haha mũkũrũ-inĩ niĩ nyumire gwitũ Kĩambu Inooro ndereti nĩ atĩrĩrĩ gwitũ Kĩambu rĩ na Mũrang'a rĩ andũ nĩ maingĩrie biacara-inĩ andũ matiathomire mũno no andũ a Nyeri mathomire nĩ kuona nĩ andũ a kizungu mingi mũno na nĩ ũraigua na haha mena kizungu mingi atia ici ndiũĩ tondũ we nĩ waire ũhoro wa andũ a Nyeri gũkorwo matarĩ ici no ngwĩre ti ici no amwe wao nĩ kĩndũ kĩũru biũ tondũ nĩ amwe mateithirie arĩa maiyaga census ya 2009 nĩgetha morotereire gũcenjio gwa katiba ĩrĩa yacenjagio 2010 na ite iria macaragia cia prime minister ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ ta wĩyũria atĩrĩrĩ andũ a Nyeri rĩrĩa mathomire rĩ aingĩ nĩ mathire magĩthiĩ makĩandĩkwo mawĩra Nairobi na makĩanjia mĩciĩ na maũndũ mangĩ Nairobi andũ a Nyeri ti aingĩ mainũkaga hingo ĩyo kũratara no gũka gũtarĩrwo mũciĩ kũrĩa gwitũ Kĩambu na Mũrang'a rĩ
mundu wa Murang'a onaga kuinuka muthenya o Saturday ni inuka na mugate uria munene wetagwo ndiere kuinuka na mutu nyumba menya gwo murari ti muroki aya ri ichungwa andu anjere ni mainukaga riu ri gwenda weke kiuria kihundu uria Gitonga uria Ngunjiri uria mundu gwitwo Kanini Kega matareirwo ku 2009 kiuria gicokeria kwira othe matareirwo Nairobi nie ndatareirwo gwitu Gikambura wa keri na gwitå gwatige utanathi wa keri ri kwa muthe witu ni haria na gwaku ni haha koguo na agahotanirwo kwa muthe ri ngatarirwo gwakwa atareirwo Githumo atuhecia Githumo atiriri ndakwira githurano kiu gitarano kuu na makeiye yataranirwo hakuhi kiumia kigima koguo gwira andu mainuke magatarwo is not practical hari narrative marauga ati uhoro wa gutaranwo ni Oparanya wabangire ati tondu ari minister a grand coalition minister akoragwo ari wa mwena wa ODM PS agakorwo ari mwena wake wa PNU koguo kundu kuria kwarira minister wa Oparanya ri mundu uria no ni uikaga atiri uria in charge of operations ni PS na koguo ari wake ari wa PNU kaundu gaka kangi na ko bururi uyu na ni aya atongoria aya MP maturingagiriria ri ni ati it is us against them ni kugayana ni gutharana turatharana indo cia bururi bururi uyu tungienda wothe ukure nigetha ona ithu tugie na warie kuu turerwo Mandera ri no nigetha kuu turerwo Mandera umuthi kungigia warie kungigia mai andu itu niguo aya aburoti maguta niguo mangithie okay nigetha twike atia bururi tugayane bururi ukure equally nigetha ugie na warie tondu uyu ichungwa mwiritu waku rege akahika Mandera rege akahika Masabit kana Githumo ndagoka kunywa mai maria mwikirite ki maria mwikirite na ngone ciarega mutinie maria mwikirite ichungwa ngone cia murega tumenye is not us against them ni horo wa bururi uyu marauga ni marauga ati ni tureka horo wa biometrics tondu mwatuire andu aya KB maratara Kenya Bureau of Statistics kindu kiria marauga gadget ira maragura ri ni smartphone na smartphone ino ndikiwe kana smartphone icio ina capability ya kugura ya gwikati ya biometrics and we being asked mureka smartphone muragura smartphone yake nyamu ici cia ABC cia biometrics kai mutangihuthira cio handu ha gwikata handu ha kugura indo ingi such that you find that budget ile marabangite ya census irathie to about is I think over 13.5 billion to about 18. It is translating gutarwo mundu hari almost 500 shillings o mundu gutarwo a minimum of 300 o mundu gutarwo ciringi magana maigana atatu whereas we compare na bururi ta India ni lega gwika census ni atu 1.2 billion na cost ya gwika census India yari 50 shillings per person naguo riri cost ya gutara andu India yari 50 shillings per person runa ni ndenda kuria mucokia atiriri cost ya news iria urenda gututemera umuthi ni mbeca cigana per person per viewer getombe tuikirie hanini